Atongoria kĩama-inĩ gĩa Ford Kenya arĩa marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Kimilili kaunti-inĩ ya Bungoma maugĩte nĩ mambĩtie mĩbango ya gũcokia riri na kũrurumũra kĩama gĩkĩ. Kwa hivyo langu lilikuwa ni kuwajulisha viongozi wa mashinani kwamba chama kinaenda kufanya branding ndio kiweze kuwa na msisimuko na kiweze kuwa ni chama ambacho kinakubaliwa na wengi. Mwandiki wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ David Burare nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ kĩama gĩkĩ gĩtigũbunjwo kana kĩmerio nĩ kĩama kĩngĩ ĩndĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwĩhanda kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Kwa sababu tunajua ya kwamba tukiimarisha Ford Kenya katika Kenya Kwanza, hata hiyo Kenya Kwanza inaimarika. Kwa hivyo sisi tumeamua ya kwamba chama chetu hakitavunjwa, na kiongozi wa chama chetu Mheshimiwa Moses Wetangula ametueleza wazi kwamba chama cha Ford Kenya hakitavunjwa. Kwa jirani yako hata kama ni kuzuri na nyumba yako ni ya nyasi, uwezi endo bomoe nyumba yako atuende uishi kwa jirani. Siku jirani atataka kuhama, wewe utabaki kama hauna makao. Muingĩ na makiria a yuthi marorio manyite mbaru kĩama gĩkĩ kĩrĩa atongoria akĩo maugĩte nĩ kĩa mũndũ wothe hatarĩ mũthutũkanio. Lakini vile nimewapa hamazisho kwa vijana ya kwamba wajitolee muhanga, washikilie chama na wahakikisha ya kwamba wanafanya recruitment ya wanachama wengi katika chama chetu. Kĩama gĩkĩ kiugĩte ica ikuhĩ nĩ gĩkwanĩrĩra mũthenya ũrĩa gĩgathiĩ kũrugũrio werũ cikaro-inĩ cia Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi. Ford Kenya will not fall, neither will it be traded for 30 or 70 silver coins. Atongoria aya magikinyĩrĩria atĩ mũrũgamo wa kĩama gĩkĩ kwĩikaria gũtithogete na njĩra o yothe rũgwata rwakĩo rungu rwa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.